Amwithia muno eroreri murata wa Ngai TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Gĩthirĩ na ndathimaga na ciugo ciake njega muno nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andathimĩte muno na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩnjũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ kuma thinashara cia rũcinĩ.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
Ngai witũ akũrathime mũno, we ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndĩna thayũ, ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ hotanĩirwo nĩ Jesu Kristo. We ũhana atĩa wĩna thayũ, wĩna hinya wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩnaguo. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũrũĩrĩra ũtukũ ũyũ na gũtũhotanĩra. Nĩ kũrĩ matanatoria, no ithuĩ nĩ wareka tũtorie, watũcokeria mĩhũmũ ya muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ matanatukithia, no ithuĩ ona no ũrarekire tũtukithie, tondũ wĩtagwo Ngai. Acio matanatukithia, ti kuga nĩ ũmathũire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nacio matanarahũka, ti kuga nĩ ũmathũire. No ihinda rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na gũtũũrio muoyo nĩwe. Ndĩ moko-inĩ maku, Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩ harĩwe Ngai mwĩhokeku. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Gũtiramakania ũrĩa thũ cianaharĩrĩria, gũtiramakania ũrĩa kwanendwo gũikare, no nĩ tũtuĩte matua ma gũgũtungata, ma kwanĩrĩra na kuga wĩ Ngai, ma kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai mwene thayũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaririkana andũ arĩa othe marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma, mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩ na athuri na atumia matigĩte ciana ciao, matarĩ na mũcirori. Kũrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ciana itigĩtwo nĩ manyina. Nĩ kũrĩ aciari matigĩte ciana. Nĩ kũrĩ andũ matigĩte andũ ao matarĩ na mũmarori. Kũrĩ matigĩte athuri ao na atumia ao matarĩ na arorani. Ngai maiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndacera mathibitarĩ mothe, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩtĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgĩtĩkia nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Arĩa marĩ itanda-inĩ cia mĩrimũ marahũke, arĩa marĩ maruo-inĩ marahũke, arĩa marĩ ũgwati-inĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa mũnene marahũke, matue matua mega na marũmu, moige nĩwe megũcũthĩrĩria Ngai wa ũhonokio witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ithuĩ nĩwe tũgũcũthĩrĩria. Mika akĩaria akiuga niĩ hakwa-rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Ngai wa hinya wakwa nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Tũiguĩrĩre tha tu, ũtũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũreke tũkinyanĩrie wega waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũraguũria iroto-inĩ ona cioneki-inĩ. Mangĩ meitua nda na mangĩ nĩ makũguoyohia. Tũma tũtaũkwo nĩ iroto na cioneki Baba. Tũhe roho wa ũũgĩ ta ũrĩa waheire Danieli. Tũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku wa iroto ta ũrĩa waheire Danieli. No wonekanire tu na njĩra ya mahoya na gũkwĩnyihĩria. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma kũrĩa warĩtie mũthiro, tũkaga gũtaũkwo tũrekere tu, no ndũgatũnine Jehova. Kũrĩa warĩtie ũthii wa na mbere tũkaga gũtaũkwo,
nĩ twamũkĩrĩte na moko maitũ merĩ, kũrĩa tũkanĩtie tũkaga kũnyita, twahoya kũrekerwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwambararia, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Hinya wa Ngai reke wonekane, riri wa Ngai reke wonekane, thayũ wa Ngai reke wonekane, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũigua tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ na maruo mathengerie maruo, arĩa marĩ na mathĩna Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mathengerie mathĩna, arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria na thakame theru ya gatũrũme, na gũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe na gũtũtigithũkania nacio. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ ũrĩa ũikagio nĩ thũ, tũgetigithũkania na roho wothe mũũru wa kuma kusimu. Twĩtigithũkanĩtie na maroho Ngai kĩgongona kĩa andũ arĩa maragũraga na arĩa marogaga. Tũgetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Twĩyohithanĩtie na ngwatanĩro theru, iyo ũtatũ mũtheru Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũtatũ mũtheru ũrĩa ũtũragia wendo kuma kĩambĩrĩria nginya ihinda rĩrĩ. Ona rĩrĩa thĩ ĩno ĩrĩkũnjwo wendo wao ndũgathira, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno, ndakũnenehia mũno. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu gũtungata na ithuĩ kũgerera roho waku mũtheru, ũrĩa ũratũtigĩirie arĩ we mũtũteithia ũhoro-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thengio roho mũtheru wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ gwĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũtũteithia, nĩ gwĩtĩkĩra tu gũtũruta na gũtũthomithia. Twĩ moko-inĩ maku Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Twĩtĩkĩtie we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ. Tũhe security cia mĩthemba yothe Mwathani, tũhe ũgitĩri wa mĩthemba yothe. Gitĩra meciria maitũ, gitĩra ngoro citũ, gitĩra nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũgitĩre tu mũrĩithi ũrĩ hinya, tũgitĩre maruo-inĩ, tũgitĩre mĩrimũ-inĩ, tũgitĩre ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe, tũgitĩre mĩtino-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre wonje-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao na arĩa marathikĩrĩria na arĩa marerorera. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Namwĩthia mũno eroreri a mũrata wa Ngai TV. Nĩ TV ĩngenagia mũno, o rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ, na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Ngiumagara wĩra-inĩ nĩ njiguaga andathimĩte mũno, na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi, nĩ njũkaga ngacea nao kiugo kĩrĩa ahe, tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria.
irikanira uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Mwathani Ngai witu arogocwo muno nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na nĩ njũĩ wĩna ũtugi mũnene wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tuge hamwe na twĩtĩkanĩrie hamwe ciaigana nĩ ciaigana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku he mũndũ wa Ngai wetagwo Mika watuire matua magũcũthagĩrĩria Ngai wa ũhonokio wake. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrũgama na kiugo gĩkĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndona andũ maigana ona maranjĩra ndĩmaririkane erĩ nĩ marathiĩ interview erĩ nĩ marathiĩ interview na erĩ nĩ arwaru marĩ thibitarĩ Kenyatta na ũmwe nĩ aingatĩirwo mũirĩtu wake thukuru kabisa. Ũguo tũririkane andũ acio. Ngai andũ aya maretha mawĩra mahe mawĩra aya marĩ mathibitarĩ maririkane Ngai. Mũciari ũyũ ũingatĩirwo mwana wake wa mũirĩtu thukuru na aroige mwaka wa mũico Ngai mũririkane. Ithuĩ nĩwe tũgũcũthĩrĩria, ithuĩ nĩwe tũkwambararia we Ngai wa igũrũ, ithuĩ nĩwe tũgũtũgĩria we mũrĩithi mwega. Prayer request yothe tũmĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩrĩ ya mawĩra ndameneana kũrĩ we, ĩrĩ ya mũrimũ arwaru ndamaneana kũrĩ we, na ruo rũrũ rwa mũciari na mwana ũyũ nĩ ũraruona. Ngai ririkana ciana citũ.
Ngai maririkane tu tondu ni uri hinya na tondu ni uri tha hotanira ngoro eno Mwathani ya muciari uyu hotanira mwana uyu Ngai gutiramakania kiria mwana araingatirwo no ithuĩ tũrĩcũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ makĩru. Mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ makĩru. Na tũtangĩtua matua mũthenya wa ũmũthĩ tuge ona gwaikara atĩa no tũgũgũkĩra na tũrĩcũthagĩrĩria Ngai wa ũhonokio witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twage guoya, twage gwĩtigĩra, twage kũmaka, tuge tũrĩcũthagĩrĩria Ngai wa ũhonokio witũ. O harĩ ũrĩ, o itũũra rĩrĩ ũrĩ, o kaunti-inĩ ĩrĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, kana o state-inĩ ĩrĩ ũrĩ, ndĩrenda tũrũgame na ibuku rĩa Mika 7:7 na nginya mũraini wa 8. Tũtue matua ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ tũhatĩrĩirio mũno. Ti biacara-inĩ, ti mĩciĩ-inĩ, ti ciana mathukuru, mbugĩrĩrio nĩ nene. Ũguo no tũtuire matua ma kuga enough is enough. Ithuĩ haitũ nĩ tũgũkĩra na tũgũcũthĩrĩria Ngai wa ũhonokio witũ. Gũtekũmakania ruo rũrĩa rũrĩ kuo, gũtekũmakania thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, ũtue matua haku ta ũrĩa Mika atuire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ nĩ makaĩte mũno nĩ biacara, andũ nĩ makaĩte mũno, andũ nĩ maiguĩte thĩna mũno, na andũ nĩ maiguĩte matoretio mũno, no tũcũthĩrĩiriei Ngai wa igũrũ. Harĩ ũranjĩrire nginya ici lipa na M-Pesa no iratuĩrio, ona cia makanitha, ona cia andũ kĩũmbe, no getio document nyingĩ mũno na itirĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ thĩna warahũkaga bũrũri-inĩ nĩgetha andũ merekerio mahoya-inĩ. Magoti andũ no mararuta, thibitarĩ gũtirĩ ndawa, service iria ciagĩrĩire gũtirĩ, maruo makaingĩha. No tũgetĩkia ithuĩ, niĩ nawe, tũrĩcũthagĩrĩria Ngai wa ũhonokio witũ. Mũtikae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona mũtikae gwĩtigĩra kana nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ kana arĩa mena hinya, ona kana arĩa mena ũhoti. Rekei twĩtigĩre Ngai o we wiki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
andũ aingĩ nĩ matigĩte mawĩra ma biacara ma kwandĩkwo, ona ithuĩ ũrona haha no tũnyihĩtie andũ tondũ kũiga mũndũ hau ũmũhe kĩ? Mũndũ ũcio athi kũrĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Ti gũthũra andũ kana kũmena andũ, no rekei tũcũthĩrĩrie Ngai wa ũhonokio witũ. Mbugĩrĩrio ĩkuo ya ng'aragu, na reke ngwĩre kwĩna ng'aragu ĩtaroneka, na harĩa ĩkuonekera ariũ na arĩa ithe witũ, andũ nĩ megũkorwo macabĩte mũno. Ndĩrathire mũgũnda-inĩ nĩmaga, kũrarĩ mũthenya ũrĩkũ? Kũrĩa Gathanjĩ. Ndĩratũngana na andũ a kuma Burundi, njika nĩ Burundians kana nĩ andũ a Uganda, nĩ ndimakũranaga tondũ othe no airũ ta ithuĩ. Maranjĩra mzee, tafadhali nichunie tu mahindi mbili niende nikapatie watoto wangu. Mahindi mbili tu itatutosha. Kibarua haipatikani, na andũ acio me bũrũri wa ũgeni, na no ta ũrĩa, na ndũkaneke mũndũ wĩ bũrũri waku ũru, tondũ na ithuĩ kũrĩ andũ aitũ me mabũrũri ma nanja. Njiguaga andũ rĩngĩ makĩaria ngarigwo, andũ aya maroiga atĩa? Andũ aya maroiga atĩa? Wĩke mũgeni ũru, na nginya na wĩna sister yaku mũgeni Canada, wĩna sister yaku mũgeni America, o ũguo matangĩona mũndũ wa kũmahe ha gũkoma, no nginya merutanĩrie mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, me mabũrũri macio marĩ andũ aitũ. Noguo nao andũ aya mahana gũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmwe aranjĩrire niko na miezi miwili kama sijapata kibarua, niko na familia inanihitaji. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ mahinda maya nĩmo marathĩtwo nĩ Amosi, atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Kwĩhoka Ngai mũno nĩkuo gũgũtũria we, ona nĩkuo gũkũ maintain biacara ĩyo, ti mbeca ciaku. Gwĩtĩkia Ngai nĩkuo gũgũtũma wonage mbeca cia kũhe mwana ũcio waku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na tũtirerwo ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ kuo, na matirahutio, no prophecy nũ ũgathana na nũ ũtagathana. No nyĩmbo tutututu, mbuguĩro ikaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ gũtungangwo nyingĩ. No rekei tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:7 nĩ ibuku ũĩ mũno, ona tũriugaga tũhingĩte maitho. No ũmũthĩ nĩ ngwendaga ibuku rĩrĩ rĩrũme meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, na tũmenye Mika onake no matuatuire, tondũ hihi wa maruo na mathĩna. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ,
Ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa, niwe ndĩrĩetagĩrĩra. Ta reke kiugo kĩu kĩingĩre meciria-inĩ maku. Toiga kiugo kĩu na rũrĩmĩ rwaku na ngoro yaku, atĩ niĩ nĩndatua matua. Enough is enough. Ciaigana nĩ ciaigana. Today I rise. Nĩ ndĩrokĩra ndue matua mega na marũmu makuga ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa. Niwe ndĩrĩetagĩrĩra, tondũ tweterera andũ arĩa athure, rĩu nĩ hĩndĩ megũteng'era. Ta rĩu kwarĩ ona itiraingĩrĩka, kwarĩa itiraingĩrĩka nĩ mahiga magĩethwo magũitwo tũmahiga bara nĩgetha tũhenererio ta mbũkũ na mũthũnga. Mũtikaheneke mũrĩ andũ agima inyuĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa, niwe ndĩrĩetagĩrĩra. Nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ no rĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, John Gĩthirĩ wa Nding'ũri rĩ, na Waithĩra rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova. Ũcio Ngai wa ũhonokio wakwa, niĩ nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. To ndeterera andũ aitũ no maremwo, ndeterera arata no maremwo, ndeterera thirikari no iremwo, ndeterera magavana mekũhe ũmũthĩ. Ona ũngĩheo 5,000 rĩ, ũciganie na mĩaka 5 rĩ, o mweri ũhetwo mbeca cigana. Ona ũngĩheo meko rĩ, nĩ ũrĩihũragĩrio meko. Tigai gweterera kĩrĩndĩ na tigai gweterera ateti. Etererai Ngai wa ũhonokio wanyu. Tigai gweterera andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tigai gweterera prophecy cia nũ kaingĩra nũ koima, nũ gakua nũ kariũka. Cũthĩrĩria Ngai wa ũhonokio waku we, no focus no honokio. Bwana asifiwe sana. No tue matua mega ma mũndũ mũgima. To nginya ũhakwo nĩgetha ũthurane. Ateithũrani nĩo magetagwo ariũ a Ngai thĩinĩ wa Mathayo 5. Atĩ gũkena nĩ arĩa ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ariũ a Ngai matihakagwo. Ariũ a Ngai matietagĩrĩra mũndũ. Ariũ a Ngai metagĩrĩra Ngai. Mika mũnabii wa Ngai akiuga no rĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa. Niĩ nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Kũrĩ maithori, Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Kũrĩ ruo, Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Ibanda imomoretwo na itamomoretwo, Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Biacara ithũkĩte na itathũkĩte, Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tua matua ma ũhonokio na makũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Makũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tua matua ma ũhonokio mũthenya wa ũmũthĩ. Uge nĩ ngũkĩra na nĩ ndatua matua ma gũcũthagĩrĩria o Jehova we wiki. Tiga gũcũthĩrĩria basarĩ, cũthĩrĩria Jehova. Tiga gũcũthĩrĩria ũteithio kuma kũrĩ mũndũ wa thĩ, cũthĩrĩria Jehova.
uyu ukuhonoketie gakuhe ugima wa mwiri, uyu ukuhonoketie gakuhe uge wa kuruta biashara, Ngai uyu aroguteithia na korwo niwe Ngai wohonokio waku. No tue matua mega na marumuge niwe urietagirira, no korwo wina witikio muingi na muiganu ati ni ari kuiguaga na ni akuiguaga. Tathiurore biashara iyo yaku uguo, tarora wira ucio waku uguo, uyu wa kwendia nguo, uyu wa kwendia indo cia kuria, uyu wa kwendia indo cia mahiu, tarora biashara iyo uguo. Uyu wa hardware, wira wothe urutaga, waririo wira uyu turietagirira kuma kuri Jehova riu. Jehova niwe urihuraga biashara hamwe nani. Jehova niwe urihuraga biashara urirutaga wira hamwe nani. Tondu tutangi invite Jehova mawira-ini maitu, tumwire ithe Musa ndamwirire atwarane hamwe nake. Ngai githe ndugite ni urirathimaga wira wa moko makwa ni guthukire ukaturute nawe nigetha wone uria ndireka Mwathani arogocwo muno nigetha uhote kundathima wega, na nie niwe ndirietagirira. No nginya twitikie biashara-ini citu, no nginya twitikie mawira-ini maitu, ona micii-ini itu no nginya twite Jehova Ngai wa uhonokio witu. Bwana asifiwe sana. Mika akirugama ta mundurume na agitua matua mega na marumu, akiuga ndanacuthiriria andu aingi makaga kundeithia, ndanacuthiriria andu a itura makaga kundeithia, ndanacuthiriria aria ndanehoka makaga kundeithia. No muthenya wa umuthi, enough is enough. Ndicuthagiriria Jehova Ngai wa uhonokio wakwa, niwe ndirietagirira. Nake Ngai wakwa ti Ngai witu, Ngai wakwa ni ari njiguaga. Ona ni wira-ini uyu uigue na uthikiririe, ndiricuthagiririo Jehova. Nie hakwa John Githire ndiricuthagiriria Jehova, ndiricuthagiriria Ngai wa uhonokio wakwa, niwe ndirietagirira. Nake Ngai wakwa ni ari njiguaga. Muriithi mwega arogocwo muno. Ngai ni egukuigua mucii-ini waku. He mutumia wiho urahurire thimu ira, aranjira Bishop reke riu Ngai eke kwenda gwake, tondu ndaremwo ni ndawa cia kuhe ciana ici. Etwana turwaru, ni ndaga ndawa. Kungi ukarigwo onawe ugwika atia. Na agakwira wega ndawa ici ni cia ciringi 1,500, itikinyitie 2,000, no ni ciarema tondu cio manyuaga o wiki. Ngai witu ni mwihokeku, ukaigua tha, ukona kwina thina. Na mundu akoretwo na ciana 2 arahe ndawa, na ti murimu rero ugathira rucio kanoke, no Ngai witu ni ahonanagia. Ariu na ari ithe witu ni murigo. Ngai witu
arotuiguĩrĩra tha. Atĩ no rĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, iwe haku ũroiga atĩa? Ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa, niwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera. Ingĩgwa rĩ, ndirĩ hingo itegũkĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera. Ingĩgwa rĩ, ndirĩ hingo itegũkĩra. Ndirĩ hingo itegũkĩra, tondũ enough is enough. Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Ugai amen. Ona rĩrĩ ũikarĩte nduma-inĩ ya maruo na mathĩna rĩ, na moritũ maingĩ rĩ, ũtheri waku nĩ Jehova. Ona rĩrĩ ũgereire mbara-inĩ nditũ rĩ, ũgateng'erio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ rĩ, kũrakĩa ũkoria gwakĩa nĩkĩ? Ta mũrangĩri ũrĩa warĩtie ũhoro wake thĩinĩ wa Isaia. Tiwe mũrangĩri, ũrahoya gũkĩe, no kũrĩtuka rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũraigua gwake ũkarigwo gwakĩa nĩkĩ? Ũkona ngari yahĩtũka ũguo ũkahiũka, ũkona tarĩ etie mbia cia igoti. Thimũ cia rĩu na irahũrwo mũndũ akamaka. Tondũ ti kaingĩ irahũrwo cia gwĩtĩrwo maũndũ mega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai wa ũhonokio witũ, na tũtue matua mega na marũmu ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo. Tondũ mbara ici ciothe tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wacio ti kĩndũ harĩ we. Ithuĩ tũrarũa mbara hotane. Nduma-inĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Jehova arotuĩka ũtheri waku nduma-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Jehova arotuĩka thayũ waku kwagaga-inĩ kũu wagagĩte. Jehova arotuĩka hinya waku kũu ũrĩtwo nĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ aromũririkana, arondirikana, na rũcinĩ rũrũ tũcenjie mũhoere na tũcenjie mũtuĩre wa matua, twĩre Ngai oke mawĩra-inĩ maitũ, tondũ nĩ Ngai. Ũka Mwathani, nĩ tũremetwo nĩ wĩra ũyũ, ũka ũtuĩke mũruti wĩra hamwe nani, ũka ũtuĩke my partner. Ĩtĩkĩra kũpartner na Ngai wĩra-inĩ waku wothe, nĩgetha mũtũrĩre ũkũhũthĩre, na matua marĩa ũtuĩte
magucuthagiriria Jehova, magwetagirira Jehova, mohonokio waku, matua macio Ngai nĩ arĩ kũiguaga rĩrĩa kwaria nake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mika akiuga, no rĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova. Ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau, na twĩtĩkanĩrie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio witũ. Mwathani arotũigua, Mwathani arotũthikĩrĩria, na Ngai ũyũ arotwamũkĩria twakaya. Ĩta Ngai wĩra-inĩ ũcio waku, biacara-inĩ ĩyo yaku, ũmwĩre you are my partner from today. Nĩ ndĩrendia shares, na shares ciakwa Ngai nĩwe ngũnengera. Ũguo to wĩ partner yakwa ũrĩikaraga haha. Ngĩendia mũcere kiro 2 wĩ haha. Ũkandathimĩra guo. Ũkamenya kĩrĩa ngũrĩa, kĩrĩa ngũnyua, kĩrĩa ngwĩhumba, ũrĩa ciana igũthoma tondũ wĩ my partner. Bwana asifiwe sana. Rora biacara ĩyo yaku, wĩre Ngai wĩ ũgũikara mwena ũyũ, nĩwe ũgũtuĩka cashier. Na ũmenye ndangĩtĩkĩra kuma hau cash box-inĩ atendetie kĩndũ. Hallelujah. No nginya tũrute wĩra rĩu na wĩtĩkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kũu ũrutaga wĩra, mwĩte mũrute wĩra nake, na woya mũcara ndũkahithanie we wĩhokeke. Ũmwĩre ũyũ mũcara ũrĩa nyamũkagĩra, na tondũ tũrarutaga wĩra nawe rĩ, ndũkĩbangĩre mbeca ici arĩ we. Bangĩra mbeca ici arĩ we. Budget yaku rĩ, na yakwa rĩ, ndĩrenda ũbangĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwathĩki mũno, na Ngai witũ nĩ aiguaga. Ndirakũhe ciugo cia gũkũũmĩrĩria na cia gũgwĩkĩra hinya. Tondũ gĩkĩ kĩanda nĩ gĩaku, gĩkĩ na gĩkĩ. Ũrĩrĩre ho, ũitĩre maithori ho, na ume na kĩrathimo kĩa ũrĩithi na gĩa ũthĩnjĩri, na nĩ gĩgũkinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ruo reke rũgũthire ngoro, reke meciria maku utige ku overthink maũndũ, weterere Ngai wa ũhonokio waku. He mũini wa rwĩmbo ugaga atĩ ũhonokio-inĩ we ti kũnyitwo anyitirwo. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene, ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire.
aratakwa umburai mbere yake mugatigwo mwetereire ni muhuthia ni ongerira aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Ũhonokio-inĩ ũyũ nĩ ithuĩ twĩtwarĩte, ũguo rekei tweterere Jehova Ngai wa ũhonokio witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tweterere Jehova Ngai wa ũhotani witũ, Ngai mũrũi wa mbara citũ, Ngai wĩhokekaga maũndũ-inĩ maitũ, Ngai ũtegũcererwo nĩ gũtũrathima ruo-inĩ, mĩigua-inĩ. Ũmenye kwĩ mbegũ imwe ciagũire mĩigua-inĩ na nĩ ciagĩire na maciaro, nĩ ciagĩire na kĩmeru, no igĩtharario. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei mbegũ citũ igwe tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na ndĩracokire kũmenya, ariũ na ithe witũ, gũtirĩ mbegũ ciĩ muoyo ta mbegũ cia mĩario na mbegũ ya wĩtĩkio. Ndĩracokire kũmenya mbegũ ya muoyo, mbegũ ĩrĩa ĩ muoyo mũno nĩ mbegũ ya mwario. Mĩario ũngĩaria nĩ mbegũ ĩmeraga narua mũno. Ũguo ndũkanahĩngĩcithanie mĩario. Nemeraga na ihenya na ihenya, nĩgetha mĩario ĩyo ĩgagũcirithia rũciũ. Gũtirĩ mbegũ ĩkũraga narua ta mbegũ ya mĩario, ariũ na ithe witũ. Na gũtirĩ mbegũ ĩ thoni ĩconoraga mũndũ narua ta mbegũ ya mĩario. Mĩario ĩtũconoraga mũthenya barigici. Woi, rekei tũtikegũthe gĩthũri, tondũ twanegũtha gĩthũri na tũkaria na Ngai atũrekere mũno, mĩario ĩyo ĩkamera narua ĩgacoka ĩgatũconora. Tarora he mĩario ĩho ĩconoraga andũ raithi mũno, na ĩconorete thĩ yothe. Mĩario ya mĩhĩtwa ya ihiko nĩ mĩario, no ĩconoraga andũ mũthenya barigici, na ĩkũraga narua ĩ. Tarora mĩario wanoiga, ndingĩka, ndingĩgerera njĩra ĩno. Mĩario wanoiga, ndingĩtũra mindira, ndingĩhaka rangi, ĩgũconoraga rũcinĩ barigici, kwanja riũa rĩtarĩ nĩ gũthũa kana nĩ kũratha. Bwana asifiwe sana. Ũguo wamenya mĩario, mbegũ ya mĩario nĩ ĩkũraga narua, aria mĩario ĩ muoyo biacara-inĩ yaku nĩ ĩgũkũra. Aria mĩario ĩ muoyo ũtũũro-inĩ waku, mĩario ĩyo nĩ ĩkũmera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mĩario ĩyo ĩconoraga andũ, ũkonaga andũ makĩũrania, githĩ Bishop ndatwĩrĩte ndangĩkĩra igoti rĩa checked? Kaya akĩrĩkĩra nĩkĩ? Nĩ mĩario kũmera. Githĩ ndatwĩrĩte tũtikanekĩre ndwara cia gwĩkĩrwo na tũtikanekĩre nguo igũrũ rĩa maru? Mĩario ĩyo ĩmeraga wĩroreire, mũndũ akareheo kĩriganĩro. O ũguo mĩario ya mũtũrĩre ĩmeraga, nĩgetha mĩario ĩ muoyo yonekane ũtũũro-inĩ waku. Arĩria biacara yaku mĩario ĩ muoyo. We biacara ĩno ndũgũthira na ndũgathira, ndũkũhuka na ndigũkũhinga, na nĩ ũgũtherema. Mĩario nĩ ĩkũmera. Angĩkorwo ĩyo ĩngĩ nĩ imeraga rĩ, na ĩkonekana rĩ, ũramakio nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ihinda rĩa kuga enough is enough.
tarora nĩ andũ ũrĩkũ wanehĩta ũgaguconora niĩ ndingĩka mwari ũcio ũkamera narua na waũhandĩire mũingĩ-inĩ waũhandĩire nyũmba-inĩ cianyu kũrĩ andũ anyu ũkamera ona ũtekũririkana na andũ matiriganagĩrwo tondũ wahandĩte mĩgũnda-inĩ ya meciria ma andũ. Na ndũrona mũgũnda mũũru ta mũgũnda wa meciria ma mũndũ ndũriganagĩrwo. Ona wahota kũũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ aratũkua wana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrahanda ciugo. No niĩ no nyende ciugo ciothe njega ũcierekerie wĩra-inĩ wa moko maku, ũcierekerie biacara-inĩ yaku, no tige kwĩgũtha gĩthũri. He mũirĩtu ũmwe wa gwitũ arĩa makĩhonokete mbere itũ akũrũ mũno, rĩu nĩ mũtumia mũkũrũ, ngwĩciria rĩu nĩ mũtumia, tondũ angĩkorwo na hĩndĩ ĩyo twĩ kĩndũ class 6 nĩ arĩkĩtie form 4 rĩ, githĩ ti gũkiuga arĩ mũkũrũ? Akĩrũgama kĩhunjia-inĩ, niĩ kĩu kiugo no kĩo ndirikanaga tondũ ndiakĩũĩ gĩthũngũ wega, ndathire ngĩũragia ska nĩkĩ. Akiuga I'm saved, I'm so and so, and I know very well I don't have any scar in my body. Ngĩũria ska nĩkĩ? Ndeciragia nĩ scarf arenda kuga. Mwathani arogocwo. Na akĩaria mũgambo ũcio na roho mũingĩ mũno wa mwĩtĩo. Na tondũ nĩ crusade yarĩ kuo na nĩo mahotaga kũhold crusade hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ aiguirwo mũno nĩ andũ aingĩ. Nĩ aiguirwo mũno nĩ andũ aingĩ tondũ ahandire kiugo kĩu. Akiuga we nĩ mũtheru na nĩ mũirĩtu mũthingu na ndangĩtharario thingu wake. Acereirwo nĩ kũhika, agĩcererwo nĩ kũũrio, agereire kanyunjũri akĩhikio nĩ mũrebio ta andũ arĩa angĩ na agĩtuĩka mũthuri wake na no matũranagia. Rĩu andũ mamuonaga ũyũ rĩ, oigĩte we nĩ mũthingu, nendaga gũkahika kwa rĩrĩ gwa ciana cia minister. I know. Agĩthire na arĩa angĩ agũkũ Gathanjĩ, they are not my types. Rĩu tũbigagwo type yake yarĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũcio nĩwaigua ndarĩ class kĩndũ 6 na nĩ ndirikanaga, na akiuga anake arĩa twarĩ hau ũguo ti type yake we kũhikio nĩ ciana cia minister. Yarĩ prophecy njega but iko na pride. Mwathani arogocwo. Ona gũtirĩ mũndũ waconorire gĩthomo kĩao take kanitha wao, aconorire kanitha wao hakuhĩ Pastor Alisaini. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tũkĩaria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tũtanahanda mbegũ meciria-inĩ ma andũ, tondũ nĩ ikũmera na nĩ ũkorio kĩũria. Nĩ ikũmera na nĩ ũkorio kĩũria. Na nĩ muonete mbegũ icio ikĩmera cia mĩario na itionekaga tarĩ mbegũ, to itiraitĩrĩrio thumu, itiraitĩrĩrio fertilizer, itirenda CAN, itirenda DAP. Mwathani arogocwo. Itirenda euphoria. Mwathani arogocwo. Nĩ mbegũ handaga na nĩ igagũcirithia rũciũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona Judasi ahandire mbegũ ya mĩario, ũhoro wa mbeca, mbegũ ĩyo ĩkĩmũingĩra mũtwe-inĩ.
akĩendia mwathani mbeca. Mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩhanda mbegũ ya mĩario. Akiuga niĩ ndingĩgũkana. Niĩ Iwe mwathani nĩ ũyũ ũrandirũ nau. Ũrandirũ na Petero mwenyewe. Ũrandirũ na Petero. Njamba ya wĩtĩkio ndingĩgũkana. Haiya. Jesu akĩmwĩra ngũkũ. Iyo nĩ mĩario ĩtarabatara gũitĩrĩrio fertilizer. Nĩ mĩario ĩtarabatara gũthikĩrĩrwo. Nĩ mbegũ itarabatara gũthikĩrĩrwo. Jesu witũ akĩmwĩra ngũkũ ĩtanagamba gaka-rĩ, ũrĩkorwo ũnganĩte. Na ndũgũkĩria, ndũkũngana maingĩ, ũkũngana o maigana. Ngũkũ ĩtanagamba-rĩ, thaa kenda ciakinya-rĩ, ũgũkorwo ũnganĩte kaigana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mĩario-inĩ. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie mĩario ĩkoragwo ĩ mbegũ. Akĩnduta ũhoro wa kũhũthĩra rũrĩmĩ. Ngai agĩthomithia, athomithagia na njĩra nditũ mũno. Na nĩ aheaga ciugo cia ũũgĩ. Nĩwona mĩario yothe yaragio. Andũ aya akwa othe matiũĩ ĩkoragwo ĩ mbegũ. Ĩtarabatara fertilizer. Ĩtarabatara gũitĩrĩrio DAP, double ammonium phosphate, CAN, calcium ammonium nitrate. Ĩtarabatara gũitĩrĩrio indo icio. Hallelujah. Thiĩ wĩre andũ mahande mbegũ njega ya mĩario. Tondũ nĩ ĩroka kũmera na nĩ ĩraconorithia andũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia mĩario-inĩ. Tũtue matua mega na marumu ma kwaragia ciugo ciĩ muoyo. Mbegũ ya mĩario ĩtagagũconora. Mbegũ ya mĩario ĩtagakwĩ. Ta rora atumia ona arĩa mahunjagia. Makĩambĩrĩria kũhunjia makorwo mohete rĩngĩ matũ. Mathiaga makiuga ndiĩtiga kuga baba nĩ wega. Magoka magakinyia haha. Magoka magacina njuĩrĩ. Na ti ũru, ti na mbara nao. Ũgakanio nginya gwĩkĩra ũhoro wa ibini, ũgakanio nginya ũhoro wa rangi. Akahanda mbeũ. Agakanania nginya na ũhoro wa gwĩkĩra nguo ndaihu na nguhĩ. O ũrĩa ũgĩkanagio, ũgacoka ũkariganĩrwo. Mbegũ icio tondũ ihandĩtwo meciria-inĩ ma andũ na andũ no makaririkana, ũyũ nowe watwĩraga ũhoro wa nguo nguhĩ. Ũyũ nowe watwĩraga ũhoro wa nguo ndaya. Ũyũ nowe watwĩraga ũndũ mũna. Gĩthiri ũyũ nowe watwĩraga ndegũtukania kĩgongona na ũteti. Gĩthiri ũyũ nowe. Andũ matiriganagĩrwo. Hallelujah. Menyerera ndũgacirithio na ciugo cia kanua gaku. Na niĩ okorwo harĩ kĩndũ menyagĩrĩra nĩ kĩndũ kĩgiĩ mwĩhĩtwa. Na nĩ ndanakũruta ngakwĩra ndũkanehĩte ũndũ rĩrĩa ũkenete kana rĩrĩa ũrakarĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũtue matua mega na marumu tuge enough is enough. Tũrĩcũthagĩrĩria o Jehova. No tũtigatukanie Ngai ũyũ. Tũtigatukanie ũhonokio ũyũ. Rekei twetagĩrĩre Ngai wa ũhonokio witũ. Tondũ nĩ arĩtũiguaga. Nacio thũ citũ tondũ meciria mao mahana mĩgũnda. Nĩ itũtegete na mĩario twanaria. Ngai tũrekere. Kũrĩa twanaria mĩario tũtoĩ nĩ mbegũ ĩkamera. Na nĩ njũĩ haha hatingĩaga andũ manahanda mbegũ ya mĩario.
igicoka ikimerera magiconoka na ukaririkanio kwanja uririkanagio ni kanisi gaku. CNT ulikuwa umesema haujawahi backslide wewe. Si ulikuwa umesema ati utakaa kwa Mungu milele na milele. Alafu wakati anti ulipata pesa, si unaona venye umeanguka. We menyerera. Ariũ na ithe witũ arahukai. Urutani ũyũ ũkoragwo ũrekereirio nĩ Roho Mũtheru. Ũkoragwo ũheanĩtwo ũũgĩ waguo nĩ Ngai. Nigetha ndeithĩke ona niĩ njiguagĩra ho. Ona niĩ thikagĩrĩria ho ũrĩa Roho wa Ngai aroiga. Ona we thikagĩrĩria ho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũmenyerere mũno. Tũmenyerere mũno. Mĩario nĩ mbegũ. Na nĩ meraga na ndĩbataraga gũitĩrĩrio fertilizer. Ndĩbataraga gũitĩrĩrio euphoria. Mĩario nĩ mbegũ ĩmeraga meciria-inĩ ma andũ na ndĩbataraga gũitĩrĩrio nginya CAN. Nĩ ũkaririkanio rũciũ mĩario warĩtie. Mĩhĩtwa wehĩtĩte nĩ ũkaririkanio. Kwanja ta Kenya Gen Z nĩ akari mũno. Ngai amarathime nĩ ciana citũ. Marakũigĩra kabica hau. Ũkĩhĩta. Ũkĩrĩra. Ngai niĩ ndigagũtiga. Ũgacoka ũkaregenyũka. We. Tondũ mĩario nĩ mbegũ ĩramera. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Handa mĩario mĩega biacara-inĩ yaku. Angĩkorwo na ici ingĩ nĩ iramera rĩ, ona ici nĩ ikũmera na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ mĩario nĩ mbegũ? Na ĩhandĩkaga wega meciria-inĩ ma mũndũ na ndĩriganagĩra. Na ndĩitagĩrĩrio thumu wa mbũri kana wa ng'ombe. Kana thumu wa werũ ndĩitagĩrĩrio na wa ngũkũ ndĩitagĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ aromũrathima. Ndũkanamakio nĩ thũ. Na no tũgũthoma maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Ũngĩkona thũ yaku ikĩherithio ndũkanakene. Ndũkanakene. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndanamũkania na ngamwĩra ndũkanakene. Tondũ nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanakene rĩrĩa thũ yaku ĩraherithio. Ndũkanakene rĩrĩa thũ yaku ĩraiguithio ruo. Na by the way, ndũkanecirie nĩwe ũrarĩhĩrio. Hallelujah. Rekei tũcũthĩrĩrie Ngai wa ũhonokio witũ na tũcũthĩrĩrie Ngai wa hinya witũ. Ngai wa ũtugi witũ. Ngai mwĩhokeku. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga. Na mũndũ nĩ wa kĩriganĩro. Na ũhoro wa mwĩhĩtwa ũmenyererwo mũno. Tondũ kwaga kũhingĩria Jehova Ngai mĩhĩtwa yake ĩrĩa wehĩtirie andũ othe marĩ ho nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo Daudi oigire thĩinĩ wa Thaburi 116, nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio
njokerie Ngai wakwa ngatho. Ngai wa ũhonokio wakwa ndĩmũcokerie ngatho. Njoke ho hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa ndehĩtire andũ othe marĩ ho. He mwĩhĩtwa wehĩtĩire Ngai na ndũũhingĩtie. Mwĩhĩtwa ũcio wehĩtĩire Ngai na ndũũhingĩtie, ũmenyerere. To mwĩhĩtwa nĩ ũrĩaga mũndũ. Mwĩhĩtwa nĩ ũrĩaga mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩhĩtwa nĩ mĩthemba mĩingĩ. Tariũ he mwĩhĩtwa wehĩtirwo nĩ Jakubu thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Akĩra Ngai, kumagara nĩ ndakiumagara, no ũngĩkandathima njoke nyũmba ya baba ndĩna thayũ, ngagwakĩra kĩgongona, ndute icunjĩ cia 10, ona njĩke maũndũ marĩa mangĩ. Mĩhĩtwa ta ĩyo twanehĩta. Ngai ũngĩkandathima na wĩra, nĩ ngaruta maciaro ma mbere, nĩ ndĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Mĩhĩtwa ya Ngai ti kaingĩ ĩhingagio. Na Ngai ndakĩriganagĩrwo, ndahana ta ithuĩ. Angĩkorwo meciria ma mũndũ matiriganagĩrwo nĩ mbegũ cia mĩario rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona mwĩhĩtwa tongĩriganĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũrĩa ciugo ciaku. Ndũgatuĩke mũndũ wa kwaga kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire harĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ũmũthĩ nĩ matua mega na marũmu tũratua makuga enough is enough. Ũmũthĩ no ngũkĩra, tondũ nĩ ndatiga kwĩhoka kĩrĩndĩ. Na niĩ reke ngwĩre, ũndũ-inĩ ũcio Ngai arotũteithia mũno na atũhotithie kwaga kwĩhoka andũ. Wĩhoke Ngai. Na thũ citũ imenye, ona tũngĩgwa no tũgũkĩra rĩngĩ. Ona rĩrĩa tũroneka ta tũikarĩte nduma-inĩ, Jehova nĩwe ũgũtuĩka ũtheri witũ. Jehova Ngai nĩwe ũgũtuĩka ũtheri wakwa. Ngai tuĩka ũtheri wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai tuĩka hinya wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuĩka ũhoti wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa ndagũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ njiguaga. Ngĩthaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, Ngai njiguaga. Kĩrĩa ndĩrathimaga Ngai rathimaga. Kĩrĩa ndĩrĩohoraga ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ohoraga. Kĩrĩa ndĩrĩambararagia ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ambararagia. Ngai twahoera arwaru, rekaga makahona. Ngai hinya waku nĩ mũingĩ. Reke tũtũre twĩhokete rĩtwa rĩaku Ngai. Reke tũtũre twĩhokete hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe tũrĩetagĩrĩra Ngai wa ũhonokio witũ. Nĩ matua mega na marũmu twatua atĩ nĩ tũgũkĩra rĩngĩ. Nĩ tũgũtũra tũtĩithagia rĩtwa rĩaku. Na nĩ tũkũhanda mbeũ cia mĩario ciĩ muoyo ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũhanda mbeũ ciĩ muoyo biacara-inĩ citũ. Nĩ tũkũhanda mbeũ cia mĩario ciĩ muoyo mĩikarĩre-inĩ itũ, tondũ mbeũ ici nĩ imeraga. Nĩgetha ũgacimeria
no gaciĩkĩra hinya na riri. We wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ tũigue. We nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, we nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, we nĩwe ndĩrĩthathaiyagia. Tũrĩthathayagia Ngai wa ũhonokio witũ, tũrĩambararagia Ngai wa ũhonokio witũ, tũrĩambararagia Ngai hinya witũ, tũrĩambararagia Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ matua mega na marumu twatua, twaneterera andũ makaga gũtũteithia, twaneterera andũ hinya wao gathira, no twagweterera we hinya waku ndũthiraga, no teithio waku ndũthiraga. Ũguo nĩwe tũrĩetagĩrĩra no tũcũthagĩrĩria na tũgacũthĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwarane hamwe naniĩ, tondũ we nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria, we nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, Ngai wa ũhonokio wakwa, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. We nĩwe ndĩrĩhoyaga, tondũ nĩ ũrĩnjĩtĩkaga na nĩ ũrĩnjiguaga. Kĩrĩa ndakũhoya nĩ ũheaga, nĩ ũrĩheaga, ũgũtũũra ũhete. Ngai, tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria mbegũ ciĩ muoyo cia mĩario, marathime no matũũrie, marathime no magitĩre, marũĩrĩre nduma-inĩ o ĩrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wayo. Ngai, tuĩka ũtheri wake. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twanakorwo twĩ nduma-inĩ cia mĩrimũ, Ngai, tũhonagie, tũhonie, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kua maruo maitũ Mwathani, tondũ nĩ mĩtũnda yaku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, we nĩwe tũrĩetagĩrĩra, we nĩwe tũrĩambararagia. Ngai, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩgiria twaranĩrie. Thũ citũ na ciatũkenerera atĩ tondũ twĩ nduma-inĩ, we nĩwe mwene ũtheri, ona nowe mwene nduma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩndagũtũũgĩria mũno Ngai mwene thayũ, nĩndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtũũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩndagũtũũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũthamaki, mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ ũndagĩtarĩ thĩinĩ waku, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ thengio Jesũ mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtũrathimĩra tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tuguo Jehova. Wĩra ũyũ witũ wĩ muoyo, biacara citũ ciĩ muoyo, mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ marĩ ma kwandĩkwo me muoyo, thigino itũ ĩ muoyo, mĩnoga itũ ĩ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Biacara citũ itigũthinĩkana, biacara cia andũ aku itigũthinĩkana na itikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona itigũtahwo, mĩgũnda itũ ndĩgũtahwo, ngari citũ itigũtahwo. We wĩ Ngai ũprofaindaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũkũhota kũrĩha mathirĩ, no tũkũhota Ngai kĩgongona kĩa makũruta wĩra waku, no tũgũgũteithia na nĩ tũgũkũgocithia. We Ngai mwene tha, tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Iguĩrĩra arĩa marwarĩte tha, iguĩrĩra arĩa marĩ mathibitarĩ tha, iguĩrĩra arĩa matarĩ na mwĩhoko tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe hinya witũ, na nĩwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Come on.
tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora maitigatũona rĩngĩ tene na tene tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora maitigatũona rĩngĩ tene na tene. nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ wega nĩ tondũ waku wa gũkirĩrĩria mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa thimo 24, thimo 24, na no twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 16. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa magũthingithĩtie ũkagwa. Nĩ ihinda rĩa kuga enough is enough. Today I rise. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo 24:16. Thimo 24:16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amu mũndũ mũthingu agwaga magwa mũgwanja o agĩcokaga gũkĩra. Ĩndĩ arĩa aganu mona ũũru maturũragwo nĩguo gũturũrwo. Amu mũndũ mũthingu agwaga magwa mũgwanja agĩcokaga gũkĩra. Ĩndĩ arĩa aganu mona ũũru maturũragwo nĩguo gũturũrwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkamake nĩ magwa marĩa ũgwĩte. Ngai witũ nĩ atũkĩria rĩngĩ. Na ndũkanakenerere thũ yaku. Na haha nĩ ngwĩraga mũno. Laini ya 17. Thũ yaku yagwa wetiga gũkena. Yaturũrwo rĩ ngoro yaku ndĩgagĩcanjamũke. Thũ yaku yagwa wetiga gũkena. Yaturũrwo rĩ ngoro yaku ndĩgacanjamũke. Nĩkĩ gĩtũmi? Ta thoma laini ya 18. Jehova ndagakĩone ũndũ ũcio ũmũiguithie ũũru. Tondũ no ũcio ũrakenerera nĩ wĩra wa moko ma Jehova. Mwathani arogocwo. Acoke ahũndũre marakara make moime harĩ thũ ĩyo. No moime harĩ thũ ĩyo magũkore. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩ ndĩmũthomeire mũno. Ona laini ya 19 nĩ ngũthomeire mũno. Atĩ tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa eki ũũru. Na ndũkaiguage ũiru nĩ ũndũ wa acio aganu. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũũru ndarĩ thutha mwega akona. Kĩmũrĩ kĩa ũrĩa mwaganu rĩ
no kũhorio gĩkahorio. Andũ a mũrona mena imũrĩ cio tonga mũnene na nĩ wa kũiya ihinda rĩa imũrĩ icio kũhorio. Maandĩko moigaga mũndũ eyũmbũthagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Atĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũũru ndarĩ thutha mwega akona. Ndarĩ ũndũ mwega akona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩmũrĩ kĩa ũrĩa mwaganu-rĩ, no kũhorio gĩkahorio. Kĩmũrĩ kĩa mũndũ wothe mwaganu, mũndũ ũiyĩte thirikari-inĩ, mũndũ ũitĩte thakame, kĩmũrĩ gĩake no kũhorio gĩkahorio. Na gĩkũhorio na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Imũrĩ cia andũ arĩa aganu bũrũri-inĩ-rĩ, Ngai ũrohingia kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Imũrĩ cia moko marĩa maiti thakame-rĩ, na hau uge amen-rĩ, Ngai ũrohoria kĩmũrĩ kĩao. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũthingu maita marĩa agũaga maita maingĩ. No igũrũ nĩ rĩmũkĩragia. Acokaga agokĩra na agatirĩrwo nĩ Ngai wega. Ĩndĩ arĩa aganu mona ũũru maturũragwo nĩguo gũturũrwo. Ngai arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Twehere waganu-inĩ na mehia-inĩ, tũtikae gũturũrwo o gũturũrwo. Tũikare ũthingu-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ arĩtũmenyagĩrĩra. Na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu. Tuge nĩ Ngai tũgũtũũrĩra. Nĩ Ngai tũgũtũũra twĩnyihagĩria. Nĩ Ngai tũgũtũũra twambararagia. Tũtue matua mega na marũmu, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ ithuĩ tũrĩcũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na thũ citũ ciaherithio tũtikae gũkena. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Tũhote gũtua matua maya Mwathani. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Tũhote gũtwarana hamwe nawe. Magwa marĩa tũgwĩte nĩ maingĩ. Tũkĩrie rĩwe Ngai. Tũrĩa methahia maingĩ Mwathani. No tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere tu Ngai wa igũrũ. Tũrekere tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha tu we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũngiuga tũtirĩ na waganu na wĩhia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro waku wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai tũrekere. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Magwa marĩa tũgwĩte Mwathani, ma kĩroho, ma mũtũrĩre, ona magwa ma biacara nĩ maingĩ. Tũkĩrie tondũ wĩ Ngai. We nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria Ngai wa ũhonokio witũ. We nĩwe Ngai hinya witũ. We nĩwe Ngai ũhotani witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Marathime tu mũrĩithi mwega. Maririkane tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Tondũ nĩ tũgũtaũkĩtwo na njĩra nene. Nĩ tũkũmenyete na njĩra nene.
rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo wĩ Ngai witũ, ndwagĩte gũtwĩguũrĩria, ndwagĩte kũheana ũguũrio, tũtiagĩte gũtaũkwo nĩwe, nĩ tũkuonete Ngai. Niĩ nĩ nguonete Mwathani. Ndanengerana project citũ moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ marĩ na project menacio Mwathani. Ndũkareke ihotome, ndũkareke irũgame. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, heana financial breakthrough nĩgetha project citũ itikarũgame handũ ona ha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũprovidaga, wĩ Ngai ũhũthagia muonere wa ũtonga, wĩ Ngai ũhũthagia mũrutĩre wa wĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩ mena mĩako, reke mĩako yao ĩthiĩ na mbere. Kũrĩ maragũra ngari, kũrĩ maragũra mĩgũnda, ndũkareke project ona ĩmwe ya mũndũ ĩthate kana ĩrũgame, tondũ we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, Ngai wa ũhonokio witũ. Kũrĩ maraiga biacara na kũrĩ maigĩte, ndũkareke biacara ici ihotome. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
kĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda No kuangalia. kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya Na kwako. nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ, kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. You need